Twacokereria ringi na ni twacokereria ringi twina Zack Kinuthia na tukiri na Gladys Chania na meha nigetha gukorwo magitigirira ati maundu mothe ni tukwariria turaririria maundu megie tuguthie tukwariria maundu megie magutana no tukwariria maundu megie thukuru twambiririe na thukuru tondu thukuru niyo irambiriria no na karatathi-ini ga The People Daily kambere mambiririe na maundu megie thukuru na wici wa kigeranio kuri rugano Zack ukorirwo watwira rwigi thukuru we ni ukoragwo wina ngoro yaku hakuhi muno na ciana cia cukuru ciana ni irakorirwo ni cihariririe kuigana gwika kigeranio kine kiria kiega wa ngeci no kiuria kigirwo atia matire na option githongo muga ridiculous tondu wariri kigeranio giko ni mundu ekirathi gia kana gia kanana kana mwaka wa mwisho university itiguo mwana wothe agithoma ni akorwo akimenya the goal kila kiratuma thome aikorwe primary nio ndakinya miaka 8 primary ningeka kigeranio kogo ni mundu uhaririirio ni muciari ni mwarimu onake we mwenye wake akihariria na noguo nginya form 4 ni haririirio ni muhariririe ndorio guo ni undu wa kahinda arimu maikarire muci muno na kahinda thagaka ri tutikoetwo na issues tondu ni tuyoga nginya mutasocio ni arenda magome na arimu wenyewe mararega wanyita no ni tondu wa culture na habit ya kwenda cia shortcut cia maundu mothe na ni undu ukoretwo ku thiini wa bururi riu maundu macio twakorwo ati maundu mara mathi thiini wa society corruption ira ku thiini wa society ro hakinya mathukuru tondu kuiya kigeranio ni corruption ya muruto niguo reke tukorwo tukiambiriria na minister wa githomo Amina Mohamed ni arutite mukana kuri aria makunyitikana makihenania hindi ya igeranio cia muthia wa mwaka uyu iria itanyitwo gukambiriria mweri wa 10 na mugaru na hau kabere Amina ugite ati mathukuru macio ni mekuhingwo makihingwo ni undu aria mekunyitikana mari na mahetia macio magukorwo makiya igeranio ningi Amina no ugite igeranio ni irikitie kuhariririo na uguo gutire muhinga uriho kana ukugiririria rutwo gwika igeranio icio na kuria muingi witheme na maratathi maria makoretwo makinyagio ati nimo arutwo megukorwo magika kana makiheo nigetha makigeranio Wangui wa Muiruri niwe wina icio makiria ni mieri iri twitigarite niguo arutwo kirathi gia kana masekondari-ini na kirathi gia kana na mathukuru-ini ma muthingi makorwo makiambiriria igeranio ciao. Minister wa githomo Amina Mohamed ni acemanitie na honge itiganite cia githomo na kuria ugite mehariririo ma kigeranio kiu-ini mariku mucemani-ini wario makarugamirira igeranio icio. Ugiteri hari igeranio icio ni mukinyanirie kuna mbere ona ihinda riria igeranio icio igakorwo igikinyira arutwo guothe bururi-ini na kwa uguo gutire kiramithia kana muhinga oro wothe wa kugiria mihango yo gukinyanira. National examinations are now more credible than they have ever been, and they stand as a reliable measure of the level of achievement of individual candidates. All examination centers will be secured, and they will be secured by both visible presence of uniformed policemen and the invisible eye of the larger state surveillance apparatus. This will continue from the beginning to the end of the examination period. Hari wici wa igeranio muingi ni uritio gwithema na turianime aria marahenia andu mari na maratathi ma igeranio icio na kunyagia maratathi ma maheni na kuguna mihuko yao. Ningi no augite hari gutigirira gutire wici wa kigeranio mitaratara mikinyaniru ni migathike. Anything that's out there is fake. Please do not listen, look, or use it. And we're actually looking for those culprits who have put these things out, and they will face the full force of the law. Nake mwandiki munene ministry-ini ya githomo Belio Kipsang augite thirikari ni ikoretwo ikihuthira mbeca nyingi muno niguo kugacirithia githomo goku akiuga matikahuthira mahinda mao kumaka igeranio cia kuma thukuru iria arutwo makanyitikana makihenania. We shall not waste the time of our examiners marking exams of centers that have given us problem by exposing exams early. What we shall do is that we shall excuse those teams
mwaka muhituku ni maumirira 1250 makanjirwo. Muikariri giti wa kanju ya igeranio Professor George Magoha augite gukanja kwa maumirira ma igeranio kumana na arutwo kuhenania riu ni kunyihanyihite na kuria hinyiririe na kuga ati ni mehariirie gutacokia makinya kuri aria othe makanyitikana makihotomia uigiririki hindi ya igeranio. Don't tell me that you don't know what is happening around your school because you are sitting inside. First of all, we have now empowered you. NEC has empowered you to the high heavens. Magoha no augite aciari makoragwo na itemi inene muturire-ini wa mwana na mutugo wao thutha-ini. Guku akiuga aria mehokeirwo kurugamirira igeranio nene no nginya magakorwo mari rungu rwa TSC na namba ciao ikimenyekana. So the integrity must start at home. And the message I'm sending to the parents is that please, in the name of God, have time for your children. Amina no augite mundu wothe ori na mateta megie thukuru oro yothe gukorwo yakitwo mugunda-ini uri wake akorwo akiaranirie mwe kwa mwe na ministry ya githomo. Riu hatiri undu ta nganja kuona mitaratara yothe ni gathikitwo na kigeranio ni kihariririe. Thutha wa wici wa igeranio ria ukoretwo handite miri miaka kirundo guku bururi-ini, riu thirikari ni thiete na mbere na kwarira mitaratara ya kung'ethanira na muhinga uyu o riri igeranio itanyitwo gukorwo ikiambiriria ica ikuhi. Handu-ini ha Kameme TV kuma thukuru wa iritu wa Pangani muciini wa Nairobi, ni njitagwo Wangui wa Mwiruri. Thengio Wangui wa Mwiruri ni undu wa rugano ruru ruria ruratwambira kiondo ndereti ya umuthi ya Cararuku igie kwihariria kwa arutwo gukorwo magithie thiini wa kigeranio na muno gukorwo tukimenya atiriri kana hihi uici no ukorwo ugithira kaimana no niturakionire mbere ndaya Minister Matiang'i ni akoretwo akirumia muno na akauma kini na ni akoretwo akihe results ruhonge ruru rwa githomo. Ni tugukorwo tukiona Amina agika maundu ta mau Chania. Reke njuge Amina ni arageria na gwenya arageria tondu ni araigire kirato kirari kinene muno uhoniririe horo wa education kudingana hari araumite. No ona Amina akigeragia tuikare toi ati Amina ona te party ithatu cia pillars cia thukuru. Twina muciari, twina mwarimu na twina muruto. Andu aya atatu mangia gucenjia attitude ciao thiini wa githomo na thiini wa mikire ya maundu. Mwarimu ahariririe mwana ura kwagiriire nake mwana etikire na age confidence ati we ni murutwo na murutwo no nginya akagerio. Koguo anxiety ore arathi na mbere athi akinyihanyihagia nake muciari ho anyita itemi yake thiini wa mwana wake na kumutara maundu maya marariririo ha makuya kigeranio. Muciari ayo no korwo nake akirira mwana wake ati nie ndiraguthomithia tondu ni njui ndaika ya mwisho ni weko ni kigeranio na tondu ni urathoma ni ukahituka kigeranio yakahe mwana wake kumiri hopes akomiria mwana wake. No rithu turekagia ciana mwana wake ya anxiety mwana wake igwa tate kuhota ni araga hinya ndari na mundu wa kumunyitirira na ko matathi makio bathi na kura street ni mathi kwa tatamiariro ri ati ni mo maigeranio ri mwana nake agatengera kiratathi kiu na akira mucari na matathi marendio handu tondu already mwana ucio ni agite ki confidence na ndari na hope na weta muce tondu apuire party yaku wega ri na ukanja kwegega ukaigwa kienda kumutaithia. Riu nguga atiriri thiini wa githomo muciari mwarimu na murutwo mena itemi nene muno ria kuhuthia wira ona uyu Amina araria tondu aya nao ni mahuthire toti Amina aragura igeranio wanyita koguo ngenda kuga ati ciana citu ta right nao mwaka uyu wange cigutikoretwo na migomo ko tutingibure mwarimu no ngenda kuga ati ni tumagirie ciana citu towards the journey ya githomo na kuma provide kira kirendeka na matikaigwe makiegega. Zak no nyende kumenya atiriri andu ni maretigirite muno mundu gwitwo Matiang'i na Matiang'i umagirira andu nginya matekumenya nginya hindi yo thiini wa kigeranio. Ni ukuona hihi ta uria mutindo kana maundu maria ambiririe ambikite ma kigeranio gukorwo makiumirira kigeranio maumirira mega ugakiona thukuru ingi ciaturite ci top ni ciatigire ni undu wa gukorwo Matiang'i arugamite. Ni ukuona tondu ucio guthie na mbere na kuonekana yuguthie na mbere wage tondu ariri Matiang'i maundu maria ekirire maundu no ndo wa mbere makiria wa bata muno we utari naguo na itari naguo no utari na Madam Chania hindi tweka igeranio cia KCSE ni ati hindi itu kigeranio gia komaga borithi na kwa DV na ko niko igeranio cia tumuragirwo tuko
kigeranio na gitigegwo na kuu mbere giatumuragwo tuko gakaritwo karatathi kamwe gakahurwo photocopy kahurwo photocopy ri gagoka riu gakambia kuwendio utuko umwe karatathi gagathie toro goko utuko uyu ungi riu ri maundu marari meri arekire all over the country makimenya examination centers ne ici ati examination center nituge ne ngiri 10 na examination center irabatara maratathi ma thukuru cigana ona hi either ni zone kana ni wadi o ria kuhana gukigurwo containers maketwo neck na container icio ngithie ri ni cikora kwa DV ungithie ri ni ugucikora ingihi borithi na kindu giothe gikwa DV nikionaga mundu wetirwo internal security CS aroka kurugamirira kindu gietirwo security ya kigeranio CS wa githomo aroka ni tondu wa kigeranio hagacoka hoka CS wa ICT ati gutiri undu kigeranio kingirikwo soft copy from where we are koguo measures cia gumaka igeranio cia taitanirwo na gugitwika atiriri arimu ri marito magaciurire mangenda cieko mwato mari wira wanyu wathirira hau andu aria magutunga ciuria icio ri no arimu ta inyo no matirathomithia ni undu wa conflict of interest koguo ciuria cirio kari we agiciria ati werire ciana ciuge ati explain the reverse effects of erosion ati kindu kiru urenda gutinda na akio ri no kona gitigoka utige utiro kihenia ciana ciaku no kwenda kuga atiriri all that Amina Mohamed arabatara gwika no kurugama farm na ndaga compromise ito riri uhoro uthukaga kwagia mundu taretikania no horo ucio agikorwo matho maria meho nietikanĩtie na muno ni megari angirugama tu oige matieng'etigire kari nie ngugerera iratu ciake na ndiretigira mundu acoke riu etio borithi na akiari na munene wa bururi tondu the president is at the center of this ni ugaga open ni kigeranio giki gitikoyo mtu kama ni mzazi unaambia watoto waibe shule wewe ujue wewe na hiyo mtoto ni wezi magiruga moguo ri kigeranio gitikoyo however rekejeria andu atiriri kwina turia ni metro urura idari kumundu ranyitirwo ni CID George Kenoti congratulations to the man, he's doing good work. CID munene wa CID aranyitire mundu tondu akoretwo akira na kene kumandika jeshi mukoro ucio ri urari nginya na buti cia borithi cia jeshi mukoro ucio ri urari nginya na bagi mabagi maria mundu akomana namo na guku githaka kibagi kiria uingiraga thiini ugacoka ukehingira ukaigwa nyuka yagera iguru no ndege sleeping bag no ndire ndwike gwika tondu na ingiru megutiga magego hau ni bagi iyo kuma igacoka kina marua ma gwita kimukora kina marua ma ku invite andu eto you have been invited one conman we na expertise ne uri maundu mau mekagwo koguo ri aroka akareplicate maundu mau na rari na ibandi cia jeshi ne ranyitirwo na raikio thiini ida andu aria marorura makiendia igeranio ri ti ati matore guthiaga ni mundu wina karatathi kau ni mundu wi maundu mau no nduto ndangikinyira ri ageka kaundu ta karia gekagwo agekira siri ya KCSE agacoka agekira siri ya neki na agacoka kandika highly confidential nigo wiciria ati ratathiro ni ihithe muno we ri gukinyira ri ureciria ni rieru muciari uria we haha ugituthikiriria wina mwana ureka form 4 ngumero hatiri hende yako makariu thirikari ni ra facilitate kindu getirwo 100% admission to high schools secondary tita hende itu atunganyitire indo ngithie form 1 atunganyitire D plus guthie iguru ndungitwo thukuru acha weri eni no na maundu othuru mundu agituike agithambira nginya Punjab ungiuka wega wibange wega wi muciari mwana akoro ni athoma wega niguo na mwana akoro ni age guidance ugutoro pillars ithatu mwalimu ni athomithitie nake murutwo ni athomete nake muciari ri ni aramonita uria mwana areke muci akahitirwo thukuru na hitirwo muci igeranio no ciikeke koguo ndako cokikirie kujuga atiriri mitaratara iria igitwo ya kigeranio ingithumirirwo oguo iri ni public administration acio ni a DV ni a county commissioner ni a assistant county commissioner ithu tumwe DO ni a PC ni a DC na DO kingirumirirwo wega gitikoiyeka haya gwiciria ni wa summarize maundu mothe megie kigeranio na githomo ndirenda wakorwo kitondu ni ukoragwo kiariria andu maundu megie meciria waririe murutwo hihi urenda gukorwo agika kigeranio agirire gukorwo akiharirio me thukuru tha ici kuri andu megucemania nao kuri na arimu marerorera magirire kumahariria atia gwiciria na no gutuire success card no ituraga tendo na hingwira twathomaga ithuĩ kana twaigeranio he success card ciandikagwo courage plus confidence plus determination is equal to success niguo na success kinene muno igoka gwiciria undu ucio tiri wacenjio na technology yoka
tondu maundu macio ni mokuri koguo ingenda kwira aruto aitu ati kiria uthomete higwere wathie kwenda ukidilute na undu ungi wa kuma na nja hakiri ciaku cokaga cigatuika blank wanyita no ungithie kirathi wina confidence na we determined ati miaka yakwa ina kiragoretwo ngithoma nikio kirareho thiini wa kigeranio uguthie no hote ku work out students ciaku na ciagirire no yungeje witukania na maundu na mwarimu waku atari akwira tondu ni waigwa ni madio street ni uingira kirathi lack of confidence igathira tondu andu kire determined niguo no nyita koguo nda kwira arutwo miaka 3 mwaka waku wakana kwihaririria kiwe na kio mutwe ni kiiganu thie office idatathire we determined na wina confidence ati mwarimu nawe na muciari waku ni murutete wira wa kuigana kuri muciari murata wakwa ndirerire atige gukorwa akihe ciana aciari ni maheaga ciana hahu aratindaga kira kairitu gake kege umenye nie kuthomithitie mbeca iria ciothe ndukanjonorithie kou eti kuhe mwana hahu niguo aciari matige gukorwa makira mwana akiria ekuhitukania kuhituka atige ku hahu ha muciari ri ndere uguo mauga kaundu gabata kenyongerere na ha ni muciari ndirera mami itu na baba itu akoina mwana reka kigeranio tiga kumwira ari ngwache kiroko ya kuhihio agithio ka kigeranio ati nire munyaka mau ni maheni reka twari ura ko eto riu twari ho ndakwira twathikithitio ngwache kiroko ki mehu twaraire siketio cia kunikirwo muhurungu ukima kiroko na gutire gwithamba nginya maitho ucomore oguo uthio mihithite oguo kigwache utaneka kigeranio umirie na ihenya tondu igukuririkania kiria giothe wanathoma na kiria utoi ugwire kigeranio ucio ni ubari ngwita ni ubari ni kugatiriri ucio ni ugo tiga kigeranio gitihitũkagwo nogo na ngwace ati ngwace yako hiyo ati muhinga ngweci kuri undu nyingi ciekuo njira kuhituka kigeranio no maundu mau tuga haha undu wa mbere ri ariria mwana meario ya thayo agithio ka kigeranio ri mambiririe tha ici umwire atiriri kiria kanyita nikio giako gigiake no kamunyita mbaru na kiria kanyita ungira mwana ugu no amutigira confidence tiga uthi kumwira tiga guko hiragia mithuru wa kuhituka we gutiri kundu dina mbeca cia gutwara ngombe munanda na gutwara uri uroraga nana kia ya gukumanyuaga njo exactly ni wega muno ni wagweta nake teke juge kaundu gaka nderi watiriri handu ndathite mathiko na pastor weho witagwo ndegwa uhunjagia na kanitha wa independent kuria gwitu Kariua Kandara augire atiriri na kinjira ndakinya guka meme-ini njuge na ndenda kuga open ri muno kirinyaga na nyandarwa ina haha kwa wangeci mwana ararikia 80 ageka atia wa mwanake muciari ako ya ngiri 80 akamugurira kibikibi nduthi niguo uraco ni wirito akamanengera bara na ciringi cio ngiri 80 ri ona korwa mutwarire alliance itingiathira ona vocational college korwa mutwarire agithie geke carpentry kana geke masonry kana geke mechanic kana geke plumbing kana geke electricity mbeca itingithira muciari wanengera mwana waku kahiu ga gwithesha wa munengera andu ano etege mundu wa 80 ndungimugurira kibikibi na ngiri 80 ucoke ugete ni mwana wendete na andu aria marekwa mahitia muno ni acucu twana tune tutagwo ni acucu wao ri ni undu wa wendo muingire akorio ukwenda atia na tondu cucu ndari na bata na kigeranio kana ukuhituka kandu ukuhituka bata ni umeri wagi manari ukoigorera kibikibi ndukagurire mwana wa mwanake othuhi no tumwite kihi niguo no tondu wa gitio ri kituge ndukagurire mwana wa mwanake kibikibi atararikia form 4 niguo tondu e 80 gutire undu enaguo formative years ciake tithiru niguo muciari simona agithio ka kigeranio muohore umwire ona ningi ona tariu ana ciari angi ona tuitherũ ri urera mwana nyita ina wari na ii reke tuoe thimu hello agima yumaga mutumire hello turaria na ukumu mwena uriku ucio ni ngura thika kuhana atia wekana kwega biũ endo githia za kumuno na madam Chania twageithika muno ngura igakena muno mukerio hara githomo gakena citũ niguo na ndo akiharia tukirorete nikakiuga atiriri uga na ihenya ngakiuga ruhoro wĩgiĩ meharĩria ma kĩgeranio ri batige mũndũ gwĩtwo ũcio ũrũgamĩrĩire gĩthomo ri niguo na aruta magũrũ ngonia ta mũndũ gwĩtwo Matiang'i ũrĩa tuonaga niguo tukiagĩra nginya ũkaigua ya thukuru fulani niguo na nĩathiĩ kũrĩa kũngĩ gũkinya arathiĩ emergency niguo no na nĩegwĩtigĩrwo na nĩekuoneka nĩ moyo serious na ũndũ ũrĩa areka
Tugeruta githo magorogo ni ona keri nego gwitigirwo no hoko ni horo igikuyu gwa githurano wa keri ari wa kigeranio ri ari nimegetiga ona muruto no egwitigira niguo na nigatha gukora kwagiriire. Thank you muno Gura. Thank you. Reke tuoe timu ingi. Hello. Agesiko hana atia? Utire na oru mwana witu ko hana atia kirofi? Kwela pio ni arda kirofi kuma maima hiyo geideria zat na madamu mothe. Twaithika muno. Ndimweremesa bana ni mwale horo mwega ni gada ciana ci ciothe kwihariria ego panic wa kisiwito magika cigeranio. Niguo. Na no drama with all the best year that now ka KCSE na KCSE. Jugia trele wa gesi. Kigeranio gikere. Nenyaga rege mwana ne araga go perform wega rege ni tondu wa gukorwo ndetiketie niguo naga korwo rege ni ararora maundu maria background yakwa tondu cukuru ni gukoragwo na kindu gitagwo peer pressure muno niguo na no nyende gukorwo ngien ka mwana ngamwira muturire wa mundu uria ngetigwo Ngai akoragwo athondekete wi wake niguo na gikorwo hindi no riu agika kigeranio ni gukorwo 100% etiketi ati muturire ni wake na gutire mundu ungi areka kigeranio ni tondu wake ri hindi o Ngai ona ni ahotaga ko intervene na mwana ucio akahota gu perform wega niguo koguo ni no ndimere men courage na mamenye muturire wi moko-ini ma Ngai nake mundu muturire ni wake na Ngai wake no ti mundu ungi koguo ndimere mundu ndakarore mundu ndakarore andu aria angi uria marauga niguo no amenye ati Ngai uga ni egu perform na ndaga. Thank you Kirofi. Thank you agesi kitumutinde wega. Thank you nawe. Hello. Agesi. Ni kwega muno. Osi nenda mwanya breha thika. Ni kwega thika. Thika ni kwega cio no heho. Na mwenye Christmas muno. Ate? Mwenye smart muno kwa kirago ngore. Ira na mwenye kwa muno. Thank you muno. Kada kinyere hau no kigire madam tani na kada no ya mito kebumo ndaithika muno one amocie cio ni horo ngiuga Amina Mohamed ndi wafati gukinya makinya ta maria makinyitwo ni mationi niguo amorio ni gacira kare ko arakinyaga ni getha amonererie riri niguo makinya maria arakinyaga magukorwo ati kira cukuru ni gukorwo ikihetuka na njira iria yagiriire mategukorwo makĩiyĩrwo igerio na njuga ni aciari aria rĩngĩ mahakaga arimũ atĩ nĩgetha maiyĩre ciana ciao igeranio rĩ na makorwo magĩkinyũkĩria ikinya merwo ikinya rĩrĩa megũkinyũkĩrio mwana akorwo hakiri ciake nĩ ciramũhetũkia maũndũ-inĩ ma kĩgeranio no ti kũiyĩrwo na mwana ũcio nĩ egũkorwo onake eharĩrĩria mega. Thank you muno Ndungu. Thank you. Nake tukorwo tugicokereria thiini wa studio na ndirenda ndagika o second mundu igire tutirihe wa githomo tondu ni njui IMF iraria kinuthia ta mutu ndakwira ta thuthi tukorwo tukirikiriria hihi cigie githomo gwenda kuga wira ucio Amina aragweta uhoro wa palliative issues kana uria mundu eka maundu maria makinya maria ekwoerwo ni mega muno na nundu mwega muno no hari undu ndirenda kuregana na maundu macio mothe ma punishment icio to horo wa kuga ati muruto umwe ahitia kiranyo gia thukuru ngima gia kanjo niguo hau ni mahitia to gutire hingo ingikua mahitia ma mundu uria ungi neta kuga muicio aiya tukora gwithuothe deterrence method ya mundu ekagwo hari mundu individual uria weka ihitia koguo kaja kiganyo kia thukuru ngima tondu wa muruto umwe macio ni mahitia koguo ni gwenda kuga arafu hari undu ungi merega kugweta uhoro wa kwandikira mwana marwa ma living certificate yake in totality ati we ni wekire koguo ndwagiriire mwana wa miaka 16 kana mwana wa miaka 17 kumwandikira marwa ma guthukia uturo wake wothe wa miaka 90 ni kumuthukiria na nikio twina probations nikio twina rehabilitation centers
nikio twina counselors nigetha mundu athi acenjie undura ekete muru thini woto thini woturo na koguo mwana wa miaka 17 ona okorwo anyitwo agika atia ni atiritwo ta mundu hakiki ndakandikirwo marua ma kumuraga icio zake arita for TV years ni agire kurugwo tondu mundu ni arungikaga na gatuka mundu wa bata thutha Zak ndagika imwe tu turikiririe githomo nyambirire kuga atiriri undu wa mbere makiria mwana anyitwo na mahitia ma kuiya, let it be recorded in the school. Iyo mundu ndakire failo yake kaundu ni kandikagwo tutikandike maundu certificate ini. Undu wa keri mundu anyitwo iyete kigeranio handu ha kuga kigeranio gikanjwo kana thukuru ucio hingwo, mundu ucio ni andikwo ati kigeranio giake ni giakanjwo na ndangicokera kigeranio kiu miaka 10 itari mithiru. Kaundu takau ni kaundu very punitive ati wiro ri ureri kigeranio giaku ri nduri na kigeranio koguo nduri wathie high school no ucokere thutha wa miaka 10. Undu ucio ngine ati mundu wothe ratuthikiria kuma Kameme TV twamendithirie kuhituka niguo miario itu ni ati twamendithirie ngai njega wahituka kana wagwa ri uka guku tukoragwo guku thi irio cia mundu wa A na E ciko ciri cianda riera ria mundu wa A na E rikoragwo ri ria ngai naguo wira ukoragwo moko na irathimo ciko ci cia ngai kuri andu mathomire na makihituka na ni makuire kuri andu mathomire na makihituka na ni maturaga na ni mathinire na ange magitonga kuri maguire na thaa ici nio mandikaga aria mahitukire ndukai gwicire muturire waku urathira na kageranio ka mathaa meri kau no kaundu ga gukirie gataraca kuria mbere riki kuihoire nyeki otongo kigo kia muthuri ucio wa gwitu wa mwita kirofi ucio wa gwitu waiga atiriri ukai guku nja nikuo turi maundu ni maingi muno meguku nja na githomo kiria kiega ri ni kiria mundu ekiragwo ngoro-ini ni mitugo yake na nyina tucokererie riu thiini wa ndereti ya maguta na ndirenda woe ngatheti karatathi karia uguthomagira ando itonga icio cia IMF na nigetha twire hau niho tukwambiriria nigetha tumenye atiriri ni aya maratuthingireria uguri-ini wa maguta ndiraiguire uhoro ukirwo Mwangi wa Equity akeria handu arauga atiriri gutiri undu tungievid kana tungiaga kuriha thogora uyu tondu no tukauriha ona go postpone ri ni kuga gukwithia ciana citu mirigo ikariha koguo ni ihinda a Kenya moe murigo ucio marihe nigetha thiri ukorwo kirihika no kiuria kinene atiriri no nginya thiningiririo maguta-ini twambe tuthi hau gathiti rugano ruria ngugwetete haha ri na wega ni kuria kana no nginya ithingirio maguta-ini tondu kiu ni kiuria kiega muno tugiye kuria munene wa bururi acoka rucio ni agikuria kiuria kiu angikorwo no nginya turihe ri no nginya turihe na bombo ati no nginya tukaigua ruo ruru ruothe na maguta nimegukihecea ma ni egucokeria kiuria kiu no rugano rwa kumugweteire haha ri uroiga atiriri na ngomberire me na githungu kuratuika you could pay even higher for fuel in a revised price formula that seeks to protect the oil marketing companies. Kabuni cia maguta no nginya cimenyererwo ci protectwo ni kuga ithairirwo koguo ni kuga no turihe maguta makiria muno thaa ici turariha maguta 128 shillings Nairobi na kuma Ndera maremwa 140 no riu andu Mandera matiranywa maguta mau marakirwo hau sama Somalia na magakira Tanzania Ethiopia tondu kuma maguta marauma 40 mundu akaihuria bombo ugacoka ukaihuria mitungi ugaikiria mitungi na ivoyo na ngere ni ciothe ugathii ukaiga kwa guka wanyu tondu maguta mena raithi kuu ugekiraga ukahora ngari-ini. Ministry ya Treasury ikoragwo ina andu mekiritwo kuu niguo ma guide policy making fiscal policies tumahota guci interpret na guci formulate na andu akohota kumenya economy itu irafia atia kuma hita President Kenyatta oire bururi uyu ri 2013 kuri andu anengerire wira na andu anengerire wira ri magwetagwo makerwo niro teaching ndakere nengera mundu ungi PS ni wakimenya akiri kinyua akimuruta akimunengera giti kingi akinengera kama uthuge andu aya ri ungirona rigore ya economy ri makoretwo makiakizwo andu aya ni andu a IMF background yao ni IMF na tungirikana IMF ori moragia IMF ni kiri ni ruhonge rwa thi ruria rwigie gukombithia mabururi maria mareyaka mbeca ni ruhonge rwa thi rwa ngombo yes exactly ruhonge rwa thi rwa ngombo kwi mabururi maria mareyaka na maria mareyukiririe kana maria maumite thutha wa mathina maingi ma siasa na economy andu aya tonu kumarutaga wira ri moi mitaratara ya IMF ya gukiria ngombo na gucoka gucirikava na moi atiriri gutiri kundu ungirikava thi othe gutiri kundu ungirikava thire makiria muno ta kuria kwina maguta kana kuongerera mbeca maguta-ini tondu o bombo ugikirirwo petrol tari kuratuika mbeca turariha ciringi 57 o lita ni cia thirikari iguthie VAT 57 shillings out of 128
nä andå igana manyua maguta muthenya nä ngari cigana nyua maguta muthenya nä thitima cigana ithondekagwo na maguta muthenya nä irio cigana ithondekagwo na maguta muthenya maguta nimo mahũthĩkaga mũno is a most consumable product kana nikio kindu kire kihũthĩkaga na njĩra nene mũno na mamu anyu baba wanyu ciana citu gũtirĩ mũndũ ũtahũthagĩra maguta tondũ no ngĩa kũhũthĩra maguta na ngari rĩrĩa ũhũthĩra nĩ ũthire handũ irio iria ũrarĩa rĩ cithondekeirwo factory na maguta nĩ mahũthĩkaga na njĩra nene mũno kũgatuĩka atĩrĩrĩ andũ aya rĩ handũ ha kũ advice ũrĩa tũngĩthondeka mbeca citũ ũrĩa Kibaki ekire anengera mũndũ wetirwo Mwerekera ũnganie mbeca gũkũ tũrĩ na maũndũ marĩa ũrorera tũngĩcirũ rĩ thirikari itũ ĩrongania 1.7 billion shillings KRA nĩcio mbeca iria ĩkũngania mwaka ũyũ na tũra trillion ya 3 trillion koguo 1.3 trillion no nginya tũkombe na twakomba no nginya tũkarĩha na tũrarĩha naki tũkũrĩha na thithino na thakame na tũkũrĩha na thithino na thakame nĩkĩ nĩkĩo raigua wanji kwa gĩkaya itakũingĩra mũno harĩ ũhoro wa maguta tondũ gũtikĩrĩ mũndũ taramenya nginya twana twa nyondo-inĩ rĩ nĩ atĩ mũingĩ nĩ mũnogie nĩ igoti rĩrĩ rĩa betũrũ tondũ ngari nĩ rongereirwo nĩguo mũingĩ nĩ mũnogie ũcio nĩguo cira ũrĩa wĩho andũ aitũ mũnene agĩũka rũciũ rĩ ndagoke na ng'ano na inai atĩ agĩũka akiugaga habari zenu ndĩrarĩ China kuona ng'ania acha mau nĩ magwaku ũka ũgũithie betũrũ ucoke rĩu ũtũgeithie ũtagũithĩtie betũrũ no petro no greetings na reke nĩ ũgũkorwo ũgĩtũthomera marĩtwa mau ma IMF na reke tũkorwo tũgĩcoka kwĩ Gladys ũhoro waku wĩgiĩ maguta nĩkĩ kĩagĩrĩire gũkorwo gĩkĩtinio mbeca kana gĩkĩongererwo mbeca handũ-inĩ ha maguta reke twambe twĩtĩkĩre ũhoro wa IMF na World Bank tũmenye atĩ indo cigĩrĩ cigũka thĩinĩ wa bũrũri cikorwo cigĩũka gũthĩnia na nĩ tũĩ hingo ya Kibaki nĩareganĩte nacio biũ kaimana ona Moi nĩamerĩte kwendeni zenu koguo reke njuge 2013 thirikari yatwaingĩrire ya 2013 na nĩũka tũkarivĩzĩtagi maũndũ ka tũkaja gwĩcina hakiri citũ tondũ Kenya nĩtũtwakinyĩte handũ ha gwĩciragĩrio ithuothe nginya middle class wako gũtirĩ mũndũ areciria bunge 11th parliament twata kwaga kũmbũrĩmanĩra haha igũrũ bunge 11th parliament nĩyo yambĩte kũgũithia bũrũri ũyũ tondũ na mbirũ tũrarĩrĩrio ũhoro wayo nĩ maũndũ marĩrĩirio 2013 na bunge makĩrana atĩrĩrĩ reke tambe tũtikambe kũhĩtũkia tũige mũgunyithio tũthiathie kabere na nĩkĩo rĩu andũ makiuga atĩrĩrĩ ona twaga kũhĩtũkia thaa ici toguo Mwangi arauga ũndũ no tũkarĩha koguo no gũ-postpone thĩna no thĩna ũmire ha Mwangi aregire hingo ĩyo na reke twarie ũhoro wa ma nĩgetha tũkiuga kumĩra na thuraku tũkaroraga hakiri citũ hara ithuĩ tũreciria ta andũ kana ta andũ mena ũgĩ thĩinĩ wa hingo ĩyo ya Billy Zaki ũngĩririkana ambunge a ODM nĩ mareganire na ũhoro ũcio and they walked out thĩna tũrarĩ o mũthĩ wa maguta nĩ ambunge a Jubilee koguo nĩ ithuĩ tũrekagara maguta maitũ tondũ president tĩkĩbatĩrire wa Jubilee kwa president ratindĩko kinya ũndũ-inĩ toyũ akanyita ũndũ toyũ rĩ nĩ tondũ ambunge ake nĩ magire kũmũtara kana nĩ magire kũsupport ũndũ kũringana ũrĩa wagĩrĩire haya twetĩkanĩrie ũndũ ũcio nĩ ũmwe ũndũ wa kerĩ bunge kũringana na katiba ya ũmũthĩ ĩna hinya mũingĩ mũno mangĩhota gũthiĩ bunge na makaroga roles na priority ya maũndũ marĩa magĩrĩire ũndũ ũtĩngĩrakinyĩte CS gũtua cira ambunge matareganĩte naguo kaberega CS atuĩte cira tondũ ũndũ ũkoretwo rĩera-inĩ maguta nĩ mariongererwo maguta nĩ mekuongererwo maguta nĩ mariongererwo o marekaga atĩa maigua ũndũ ũcio ariko ithuĩ tũrehũgaga ona nĩo maratũ represent maraga kwĩhũga nĩkĩ wakacitĩkĩria hanini tũrore committee ya budget a very powerful committee ya Kimani wa Icũng'wa kai wĩra wayo warĩ ũrĩkũ Zak na nĩ wa gũtara CS na maikaraga thĩ na CS committee ya budget ĩyo nĩ ya gũthiũrũrũka ĩkĩruta harambĩ nĩ makĩrute harambĩ rĩu nĩ wakĩnyita ngakiuga atĩrĩrĩ committee ĩno ya budget ya Kimani wa Icũng'wa rĩ na nĩo magĩrĩirwo gũkathĩ matare CS rĩ ngwĩre ũmũthĩ na ndĩrakwĩra ũmũthĩ president agĩũkaga rũciũ kũngĩtuĩka Rotich nĩ aroka kweheria biru ĩno rũciũ tondũ no meheri nĩ tondũ wa pressure ĩrĩa ĩho ekũnyihanyihia budget ya indo ingĩ rĩngĩ ciagĩrĩire nĩgetha tondũ no nginya ũguo Mwangi arauga atĩ tondũ arauga na toni ĩngĩ rĩ na tondũ nĩ eriti kana nĩ eraitiara ĩrĩa no mũranga reke ndĩkie wagĩciki ndeke mũpu wona anyihanyihia budget ya gĩthomo kana ta ya health rĩ
nigetha hote kuona 16% VAT re ithuĩ still ta Wanjikũ tũgũkorwo either way we are doomed. Kuri undu urokaga urokire ndereti-ini kuma mande nginya ira turarĩrĩria uhoro wa rĩrĩ indo iria ciaheanirwo social ni ciaingĩhire muno ũgagĩkora thibitarĩ nĩ tũhũ gĩthomo nĩ tũhũ maũndũ mothe nĩ tũhũ maũndũ marĩa marehagira thirikari mbeca ũgĩkora Wanjikũ nĩ ongereirwo bunda ya gũkua atongoria 100 magana makiri ma atongoria o rĩrĩa kwarĩ na tene constituencies maũndũ makĩingĩhio 47 counties kuringana nawe Zakri ni maũndũ marĩkũ magĩrĩire kũnyihanyihio tondũ rĩu nigetha Wanjikũ atige gũkuithio mũrigo ũyũ ũrahutia nda yake. Okay, thank you. Kenyambe gũcokeria kĩũria kũrĩtie Madam Chani gwĩciria nĩ ariganĩrwo gũcokeria nĩkĩ kĩngĩongererwo magoti mahaicie na nĩkĩ gĩtegi kuongererwo mũndũ wetirwo senator wa Nyĩrĩ rĩ tagwo Ephraim Maina bunge ya 10 rĩ nĩ atwarĩte mũjadala bunge wetagwo Essential Goods and Services Bill tiga ndũngĩhutia nda ya mũthĩni. It is known all over. Ndũngĩhutia nda ya mũthĩni irio itukongererwo ona Jesu ndendete na kĩonire akĩhũra mĩgate maita na thamaki ciũngũyũ andũ magĩcikaria ũngĩrora nginya ũrĩa irio na maguta na indo iria etĩte essential goods cikĩrĩ named hau gũtũkĩte itikongererwo na okorwo he mũndũ ahotete kũiga indo icio at man's level nĩ moi no rikana tũgĩkora mũtu wa GB waumaga 45 kilo 2 na njogo mĩtu ĩyo yaumaga 45 55 thiĩte mũno mũgate ũrĩa ma ciringi 17 ngwĩciria nĩ waririkana tũgĩkora na ciringi 18 iria rĩaumaga mbeca cigana for all other things no tũmene moi no moi essential goods and services nginya maguta mau na nĩ ithuĩ twĩna mopoti no kegũria maguta marahĩtũkĩra atĩa Mombatha magathiĩ Kampala magacoka makomena ithi Kampala gũkĩra Kenya kũrĩ hathire nĩguo tondũ nĩkĩ tondũ we are punishing our people ithuĩ nĩ tũrarĩhia andũ gũkorwo twĩna poti na Ngai atũhete poti na Gĩkũyũ ĩtagwo atĩa atũhete iria mĩthia ya iria atĩ ithuĩ maguta twathiĩ twoya maguta Liberia Libya kana kũrĩa tũkĩgũraga China wherever we get oil kana Algeria kana kũrĩa tũrutaga tũroka namo makaihũrio bogi makaihũrio meri makarehwo gũkũ tũtarĩ kĩndũ tũrarĩha tiga iria-inĩ twakinya gũkũ rĩ tũgekĩra ma Rwanda tũgekĩra ma Burundi na tũgekĩra ma Uganda magathiĩ maitũ mena goro gũkĩra mau atĩ irio cabaci mamu wanyu arugagĩra cabaci nyũmba aciruga rĩ cigekĩrwo ndoo ingĩ cithiĩ cikendio bara ici ingĩ ikenderio ciana kana andũ agenira macerire ĩno ĩrendio nyũmba rĩ ĩna goro gũkĩra ĩrĩa ĩthire nja nĩkĩ na cabaci no ĩrĩa ĩmwe kegũcokeria ngwĩre kĩrĩa gũtaxwo na no nyere bill ya senator amĩcokie tondũ rĩu senate amĩcokie na amĩrehere mũingĩ wa Ngai nĩ tũkũmĩugĩrĩria one he kĩndũ gĩtũrakĩongagĩrĩrwo na gũtirĩ mũndũ toĩ nginya mami he kĩndũ gĩtũrakĩongagĩrĩrwo consistently kuma 1975 nĩ gĩkĩu indo ciĩtagwo luxury thigara no nginya tũnyue njohi no nginya tũkunde ũrĩa andũ makĩdemonstrate atĩ njohi nĩ nyongerere mũcuba wa Tusker rĩ ndĩ mũnini rĩ wauma ciringi 25 ũgĩũka wambatĩte 40 ũguo thaici mũcuba wa Tusker rĩ magana merĩ ici nĩ irabu cia kuongerera bei ya mũcuba wa Tusker gwĩciria nĩ ciringi igana rĩu wewe wagũra igana na kũu rĩ no ũthiĩ ũkendia ũrĩa ũkwenda no nĩ atĩ ĩna igana ĩnjĩtie tax tũraga yongereirwo ithiaga yongereirwo ũmũthĩ ũyũ Tusker ĩngendio magana merĩ rĩ thigara mũnyamũ ũmwe rĩ wĩtagwo atĩa ũguo wĩtagwo nĩ harĩ kiugo kĩhĩtũkaga kĩega mũno one steak nĩguo thigara kamwe kangĩongererwo kendio 30 rĩ kwĩ mũndũ ũngiugĩrĩria kĩraiko kĩngĩongererwo na gũkũ tũgĩtagwo tobacco kwĩ mũndũ ũngiugĩrĩria luxury things kĩndũ kĩa kerĩ nĩ ngari ici tũthiaga kũgũra na gũkũ Japan na ingĩ UK rĩ no nginya mũndũ akorwo ena ngari ya 3.0 na ĩkĩronire atĩrĩrĩ ngari yothe ĩna 3.0 engine ya 3000cc ĩhũthagĩra petrol nĩ rongereirwo ngari yothe ĩna 2.7 ĩhũthagĩra petrol nĩ rongereirwo nĩ raigua andũ magĩkaya atĩ ngari nĩ rongereirwo acha tondũ we don't need them koguo gũcokeria kĩũria gĩkũ nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ from economic point standpoint kĩndũ gĩothe gĩtarabatarwo nĩ mũndũ rĩ as a matter of basic kĩguo ndũkanongerere conversely kĩndũ gĩothe kĩrabatarwo nĩ andũ rĩ no nginya ndũkanongerere tene na tene na kĩndũ kĩa mbere nĩ food kĩndũ gĩa kerĩ nĩ shelter kĩndũ gĩa gatatũ nĩ clothes indo icio ithatũ rĩ
wenda kuongerera indo icio ingĩ wethi na kuongerere mabũrũri marĩa mangĩ gucokerie wega wa ngeciri the other governments across the world they are working towards reducing these things uguraiga health no ito tari ure magoti mangirehwo wega turi heri tungicoka tukorwo andu ni mara biacara ni irekwo na mbeca ikoneka ri thirikari igi gutu health reke tu ethimu imwe nigetha tuthii na mbere hello wangatitu ni kwega muno munyene wa waya kuhana atia utire na mwana wa thika ukwenda kuga atia na ihenya Kenya Gradis ndaitheka munyire na za ndaitheka baba ina kindo kile giuga wangatitu ri Kaizaki atagiethera handu atayaragia thirikari Zaki ona ithu niguo turagia tumuonaga uguo tukakimuria niki areka nyoke handshake-ini tondu riri agikorwo na mauri mega muno niguo twenda thirikari-ini niguo ni agacoka kwa muranga kindu kiria twikite ri mucara no guthinathi na mbere ithuĩ atarimi aya nini niguo ithuĩ gũtirĩ kĩndũ tũrona na rĩu kĩndũ kĩrĩa kũrathiĩ rĩ no kũigua tũraigua mũtũrĩre ũgĩthiĩ wongererekete kana tangĩmenya ũrĩa ongorwo nĩ mũrĩmi wa mbembe ũrĩa gũtahota ngorwo arĩma ngũnia igĩrĩ ahote kũrĩma ngũnia 10 handũ ha kũmuongerera maguta arongereirwo nginya ndawa cia tũtambi ndakwĩra tũkuona rĩu tũgĩrĩirwo nĩ kũmenya ongorwo nĩ mũrĩmi wa waru ongorwo nĩ kũrenya ndarwa tũkamenya waru mũingĩ biũ nĩ ũrauma kũndũ kũrĩkũ niguo nĩ ũrauma kũ thirikari ĩmenye ũrĩa andũ tacio megũkorwo makĩyũkĩria niguo na mokerie ongorwo ta mawĩra maitũ ongorwo mũndũ arona 1,000 akĩona 2,000 ndĩakĩhota kũrĩha igoti thengio mũno munyiri wa waya sawa thank you tithia thayo Wangati yo Ote mwana witũ utire na uru mwana witũ kuhana atia utira ukaina gatheri kuma kamara za toro furai niguo eberia kati na mami witũ Chania twageitheka igakena mũno mĩcoro yanyu thengio ĩkathiĩ atĩrĩ niĩ Wangati maũndũ maya ma bũrũri-inĩ ndĩrona atĩrĩrĩ o rĩrĩa thirikari yaigire thukuru nĩ yatũhũ maũndũ maingĩ makĩrwo nĩ matũhũ ndĩrona rĩu tarĩ Wanjikũ ũrakuithie mũtharaba ũcio niguo kũringana ũrĩa ũtũũro ũritũhĩte rĩ yona tarĩ thirikari ĩrageria gũbeti andũ nĩgetha harĩ okorwo nĩ thukuru ũrĩa moigire nĩ yatũhũ rĩ niguo nĩ Wanjikũ gũkorwo no ararĩha no nithirio nĩ yatũhũ niguo ĩthangi mũno na mwethere ndakika wĩra o kanini kũu rĩ nĩakenagia mũno andũ niguo thengio ĩthangi mũno asante sana sawa reke tukorwo tugicokereria na ni gukorwo ukurikirekireria reke tukorwo tukiurie ugithie na mbere njurie Chania atiriri Chania nitwa rumire ngima nene gukira kanua ta bururi tondu no gukura turakura tukiheana maundu macio mothe tuhu mbeca cia kuru no iraheanwo tuhu kuri na mbeca cia tumia iraheanwo tuhu na itiracokio kwina mbeca cia githomo riu nitwarumire hanene Kenya Wangeci put on very straight mbere ya bururi na itegwitigira kwanza ritwa riu ria tuhu thiini wa Kenya muri eherie biu na ndirauga muri eherie itegwitigira githomo gia tuhu Kenya gutiri na ndio gutire tondu wake ndagika teno umuthi uturaria nigo university ciana cirathia university Wangeci na right now no tureka harambe ciana guthia university gitumi niki gutire university ya public Kenya umuthi haha turaria njui maraingirie thukuru iyo murutwo arathi ena the wa makire ya 26,000 icio ni cia mbere yohetwo admission wiro kirathi gyaku nikyo kiria the lowest is 26,000 admission kana 21 actually it's 21,200 neo ni JKUAT the lowest of all universities research jeketa wiki ino ni tondu wa social media wathie anga mwana arari na naenda kwiyuraga tondu arathi university ukarigo university ya thirikari aenda kwiyuraga niki kumbe every university in admission fee ya not less than 21,000 wacoka wajira githomo ni kiafure mwana wakwa wakiandutu ni guthie thukuru na 21,000 na ndagurite necessity cia guthie maseno primary na secondary desk ni marihaga 3,000 and something primary mbere ya wingirite wanu muto mucendi aguraga desk na hingo itu ithura githomo kiari kiafure na ngindira igugo itegwitigira hingo itu githomo kiari kiafure hingo ya Moi ciokaga na Kenya School Equipment Scheme kirori gaita deski kirori gaita mafuku mahoto muhuri wa KCSE pejo yare ya Brown KCSE
muciari gora uniform koguo renda kuga gutire kindu turaheo muciari gora uniform cana twara hakio gathome ni wanyita koguo aikoro thirikari etera gora uhoro wa ura we ground ni matige kwira mukenya githomo ni kiafuri twambe tweherie hau toki uhoro wa mbeca cingiciretwo grant na ndaigwa kihamwa gwetwo so ndikwenda kwario muthi hena kindu na deputy president ni ati ndagicokera vocational training colleges maraheo cia mundu ura waremwo ni kumeki guthie secondary kana kumeki guthie university kana utarenda tariu mwaka uyu wa 2017-2019 councils of governor maraheirwo 2 billion shillings cia polytechnic icio na ndiraria haha na waititu haria ari ajigue cia Kiambu kuma May June na pesa cia disbursiro gotire one of the 33 vocational training colleges cia Kiambu yonete thururu kuma May na pesa icio cia disbursiro na sikiheo council of governor Kiambu twina 33 vocational training colleges gotire ona imwe yonete ndururu na mwiso wa mbeca icio ni wathira na ne grant ndenda kuongerera hihi cia Kiambu mbeca icio ri cia vocational training zathira gucenjia rui haya akadikio wageci mbeca gotire ona imwe yonekete thini wa 33 vocational training colleges cia Kiambu na mwaka wacio ni wathira kuko mbeca icio ni ciathira na irari grant ma grant maya maheanagwo ri mathiaga ku no mekaga supervisory no mekaga audit accounting githomo kinya ti Kiafuri ara muga ni Kiafuri kuria ni maikoroke thi macinani matukore tumere ti Kiafuri koguo ri mbeca icio ciothe tukiuga guokuhiri ciekuo no ni kurio irario ni thiaga kuria ciagirire koguo ri wajiku no thina na ni areo ndiragwika thibitari wathi ni arihire thukuru wathi ni arihire atira thukuru ni Kiafuri uhuru akigweta hara kindu ni Kiafuri ni athondeke chain kumutija kumura ni ciakinyire tuthuraga thirikari nundu arire na nikio toigire kumira tuthuraga thirikari niguo oko ndina hinya ndigakuguthe ingirie wakorwo ndi muhunu ngugaire irio any force nona thukuru yetagwo Starehe Boys and Center warutaga ira na model yetagwo welfare model yambiririe muthuri wetagwo Geoffrey Griffins na Geoffrey Griffins akiambiriria thukuru ucio no wambiririe NYS program ya NYS yari idea yake ikienderio Paul Gay minister wa maundu ma hindi iyo kwenda kwira atiriri wage cingigwe tohoro wa Starehe gwathiaga atiriri ndikiuka ni guthia thiko ici na andu mathomagira Starehe they can correct me mwana ni ahituka aciari mena mbeca acha itheti aumete Kangoya ni muthini wa Kangoya ini mwana ni okero ucio ano kwagireire ni aheo thuru ari uri haria ungi ni nengerwo thogi munengere haria munengere kibandi sati ya red ina sati ya red ni ikare haria uri ria kana okanywa no kehaka maguta thie kirathi hagacoka hagoka ungi mwana muhituku baba oda yambiriria na guku nyandarwa ithireire rui rwa Chania ni kuneneha na mwana wake ni muhituku akorio urenda mwana wake uke guku ini niki hindo no ngwanjira gwithithi na kwehura ito ni muhituku de hagiri magana meri thomithie twana tuna waku 50 icio ingi 150 guthomithie twana tugi besi icio cikoka kana gakwa ri na kageciri na ka Chania ri kana ata no hotiri gakarihirwo mbeca iriku gutire tax yoyaga gutire undu mugani ekaga iyo niyo itagwo welfare scheme ni kugatiriri aria mena uhotire mateithie aria matari naki aria matarehota niguo bururi twake twi hamwe tondu ciana ici ri ciomira mwena uria ungi wa form 4 ri cigakorwo cie better than the parents na ni mukumenyana na muhote gwaka bururi uguo niguo Starehe yakirwo no uguo niguo bururi wakagwo thirikari itu ri uguo wakaya na nwekaga ni gukayari dawa na urigitani tutigi gukorwo na githomo gutire bururi uthiete na mbere uchajaga andu indo icio that is basic thondeka andu mahe dawa ucoke umathondekera mabarabara ucoke umathomithie nginya university githomo gitikene gia tuhu kwa bata reke tuone feedback hanini tucokererie na nigetha tucoke mundu o wothe auge kiugo gake kia muthia na nigetha tukorwo tugitiri ha ndereti itu tukirora andu aria makorwo makiaranirie na ithui thaa ici tugakiona mundu gwitwo ko Laban agakiuga ati mwerekera wa bururi ti muru no matereva na makanga ni momoru kwanja makanga moganagia mbeca magikiraga muhuko yao no nake bwana Haji ametereire kumeterera guthie ni guthie mundu gwitwo nake mundu gwitwo George wa Weru K10 agakiuga ina Ngai wa Kenya aiguire andu akutha na makiria muthini matondu riu nige ituna ndumo tukurora nako tuthame kana
tuthie ku na mbeca no kuyuira iyo muthini ndari gwake kwega. Mundu gwitwo nake mundu ngi nake agagitwo Daniel Fundi wa Dakaini ni ndire mukenu tondu garama ya muturire ni ambatite ni ambetie kuhaisha muno thiri no kuriha no turihe na percentage ya thi. Ni mundu gwitwo Daniel Fundi nake mundu ngi agakiuga Bruno agakiuga bururi uyu ni urite njira biu tondu garama ya muturire irahaisha umuthenya na atongoria aria twathurire no gukira makirite na ngombo irakombo o muthenya. Ndirona turorete gacira ga gutahwo ni mathire, ndirona turorete gacira ga gutahwo ni mathire. Ni mundu gwitwo Bruno nake mundu ngi ogwitwo Gathua Skylink maundu ti mega tondu kuongerera thogora wa maguta indo ciothe no nginya bei iguthie iguru ona kaba mongerere bei cia njohi na thigara tondu tishia o muhaka gutumirwo. Ni Gathua Skylink mundu ngi nake agakiuga Mark Japez Sounds agakiuga maundu matirathie wega ni magerie kurora Wanjiku wega ni undu ona twathurana makinya bunge ni matugarurukire riu matire na thina magacoka thutha wa miaka 5 nigetha moke matuthaithe ringi matuiye nigetha makorwo magitutaha nginya thakame ni andu aria marathie na mbere na kwaririria na twina Zaki Kinuthia na twina mama wa nguvu Gladys Chania na nigetha tukorwo tukirikiriria na mauga atiriri kindu kia mbere thirikari ni iraheana mbeca nigetha dawa mathomo andu akuru na andu makorwo makiheo mbeca icio iria turariha na igoti no riu ri mbeca icio itikinyagira Wanjiku koguo na tikaba tukirihitio ona kaba kuri kia mwisho kiugo kia mwisho na ni kinini muno Zaki na andu oringi Facebook Zaki Kinuthia di hara page ni uhoro turariria ndawikira twarie hau ukicokagiria feedback ino niguo Israeli ri ni kwagire muthamaki wokirire kiroko kimwe okirari agiuka agitaxi andu na akimaigirira magoti akimahihinya magikaya magituma thuri makira thiwire muthamaki ni turakaya thiwire muthamaki ni turachaya na no ruo turaigua makinya kwi muthamaki ri muthamaki akimera mugoka thutha thiko ithatu muthamaki agithie kuria tuhi tuchamba turia atindaga natuo mukwenda ndemeke atia tumwana tu ni kurio na uharire twerire muthamaki thiumere kiara giaku kia muira ni gitungu gukira kero gia baba wanyu koguo magoti mau baba wara mahuraga ukumongerera no mahuraga iboko cia njaga no mareithie tu ngauru muthamaki ndagatureithie ngauru na ndagatuhuririe iboko cia njaga twina ruo Gladys kiugo kimwe tu no ndeke atunya njuga giki he muthikiriria anjira cani othi kameme kwaririria ku maundu ma bururi utaririe cia thika fea kuongererwo niguo uhoro ucio uhoro wa maguta turaririria uhoro wa mbeca ici ciana gocika ukinya kura ciagiriire wange citekinyaga iyo nderio mutumia wa miaka 90 ndari aheo na nduru niguo bururi ni utwite tuteithie kuruta wira thengio muno tumana Gladys Chania na tumana Zaki Kinuthia